Nĩ kambĩ-inĩ ya mbirarũ mwena wa Embakasi, mbũtũ cia ũgitĩri ikĩonania ũhoti wa kũhũrana na ngahĩha oro ciothe iria ingiumĩra hĩndĩ ya gĩthurano na kũgacĩrithia thayũ. Kũngĩgakorwo na andũ meciria kũrũrũngana, maabitha a borithi nĩ magakorwo meharĩirie kũhũrana nao na njĩra ĩno. No mangĩkaingĩha na maabitha arĩa marĩ ho maremwo nĩ kũmathararia, ũũ nĩguo magatharario kũhũthĩra maĩ. Kũngĩgakinya atĩ maabitha a IEBC arĩa makanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano nĩ manyitwo mĩgwate na nyũmba ĩrĩa magakorwo ĩthiũrũrũkĩrio nĩ itoi, maabitha aya a ũgitĩri nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na imaramari iria ingĩkorwo na mũbango ta ũyũ. Itanya rĩgakorwo rĩrĩ kũhonokia maabitha aya nĩguo manĩrĩre maumĩrĩra ma gĩthurano. Hĩndĩ ya tharĩkĩro ya Westgate ya mwaka wa 2013, honge cia ũgitĩri cionekire ta itarutithanirie wĩra irĩ hamwe, na rĩu maugĩte nĩ meharĩirie. The exercise was also meant to improve coordination between the various security agencies and key stakeholders, thus improving the readiness and also strengthening synergy between all security agencies and stakeholders. We believe as National Police Service that at the various levels that we have organized ourselves, we shall be able to deliver a safe and or rather to provide a safe and a secure environment to enable the people of this country to exercise their democratic rights. Minister wa ũgitĩri wa mĩhaka ateterithĩtie na kuga maabitha a KDF makoretwo makĩruta wĩra matarĩ na kĩmenyano. That the Kenya Defence Forces, over whom I have charge, will, as always, remain apolitical and professional during the electoral process. They will discharge their duties without fear, without favor. Honge ciothe cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igũthiĩ na mbere na gũtabania gĩthomo gĩkĩ kĩa hamwe. As institutions responsible for providing a secure and peaceful environment in the country, we must continue having training engagements like the one we have just had here today. Honge itiganĩte cia ũgitĩri kuma kaunti 22 nĩcio ciamũkĩrĩte gĩthomo gĩkĩ irĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra gũtigakorwo na ngahĩha mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene.